Guku nĩ kwa Kikuyu podcast. Moses Kuria nĩ athiĩte agapost a very controversial post thĩinĩ wa X yake kana X account yake, na agĩkĩra post hau akauga atĩrĩrĩ, Moses Kuria for Secretary General thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee Party. Oho agacoka agekĩra mbica yake na mbica ya former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Yeterere, ladies and gentlemen, Moses Kuria nĩ kuma aumĩte kĩama kĩa UDA. Hihi nĩ aumĩte thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Ruto? Tũthiĩ tũrona atĩ official statement aumĩte thirikari-inĩ ĩno ya Ruto kana akaingatwo. But what's going on and what's cooking, ladies and gentlemen? This how things are. Kũringana nani ũrĩa ndĩrona, hena mũbango wĩho wa kũhũrithania Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ maremetwo andũ aya kũingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region, no makamenya atĩrĩrĩ, mangĩhota kũrehe divide kana mangĩ-divide andũ kana marenda kũhũthĩra divide and rule, mahũrithanie Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, gũkorwo na mũcuko thĩinĩ wa kĩrĩma, ĩgetha moneka nĩ mekuona kanya ga gũpenya thĩinĩ wa kĩrĩma. If at all Moses Kuria egũtigana na kĩama gĩake aingĩre thĩinĩ wa Jubilee, ekũingĩra nĩkĩ aratigana na kĩama gĩake? Ladies and gentlemen, reikana kũigua atetire mũno tigwa Rigathi wa Gachagua augire atĩrĩrĩ, kĩama kĩu kĩa Moses Kuria gĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Hihi nĩonire kĩama kĩu gĩake nĩ kĩaninwo hinya, kana hihi arona atĩrĩrĩ, kĩama kĩu gĩake tondũ thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Ruto ndangĩhota gũ-survive kana ndangĩhota gwĩka ũrĩa gwĩtindĩkĩrĩria. Now kwĩna ũndũ ũngĩ ndĩrona, ladies and gentlemen, na ndiũ kana inyuĩ nĩ mũrona kana no niĩ tu ndĩrona. Andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩao nĩ atĩ makoretwo magĩka. Now mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria auga Moses Kuria for General Secretary thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee Party, na njĩra make ni by the way ndarĩtie na nĩ General Secretary General by the way. Moses Kuria nĩ auga nenda gĩtĩ kĩu, ũyũ nĩ mũndũ augire atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua akaimpeachwo. Wetiguo Sabina Chege nĩ wa kĩama kĩa Jubilee, ũyũ nĩ mũndũ ũrahũra ũ Rigathi wa Gachagua. Ko Moses Kuria akoretwo akĩhũra Rigathi wa Gachagua, mũndũ ti ũcio ndauga akoretwo akĩhũra Rigathi wa Gachagua. Kwĩna Wambũgũ Ngunjiri kuma kũrĩa Nyĩrĩ, ũcio nake kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ akoragwo agĩpost ũhoro wa kũhũra Rigathi wa Gachagua from morning to evening. Rigathi wa Gachagua atĩ nĩ kũ-inject na kĩama gĩake Jubilee. Okay, andũ me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee mokĩte rĩu makambia kũhũra Rigathi wa Gachagua, marahũra Rigathi wa Gachagua na kĩama kĩa DCP. So what's the plan, ladies and gentlemen? Yatiriri kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩ thutha wa Ruto? No kĩre ndĩroria, because ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ kũthĩire kwĩna mũbango wa andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA party, tondũ nĩ maramenya matingĩthurwo na kĩama kĩa Ruto, maretha ngari ya makĩingĩra nayo thĩinĩ wa Mount Kenya muone kana nĩ gwakorwo kana nĩ magathurwo rĩngĩ. Hihi nĩkĩo Jubilee Party ĩrahũrĩrwo irebe ĩgetha magoka na kĩama kĩa Jubilee, kana othe maingĩre kĩama kĩa Jubilee arĩa me UDA thaa ici thĩinĩ wa Mount Kenya region, gũtimoĩ muone kana nĩ magathurwo, moke mehithanie na kĩama kĩa Jubilee muone kana nĩ magathurwo rĩngĩ no me thutha wa Ruto? Is it how, ladies and gentlemen? Tondũ ũcio nĩguo mũbango ndĩrona ta wĩho. Andũ me mwena wa Ruto, because they know marũgama na UDA matigathurwo no kana no, marũgama na kĩama kĩna Ruto matigathurwo. So do they want gũka kwĩhithania moke na kĩama kĩa Jubilee ĩgetha mone kana nĩ makarĩeretwo rĩngĩ? Yatirĩrĩ, hihi mũbango wa kũhũrithania Gachagua na Uhuru, tondũ nĩguo ndĩrona ta wĩho, nĩ gũ-succeed? Because Uhuru eta munene wa kiama kia
Jubilee Party. As we speak, we have one enemy. Now, our aim is to make that enemy athie one term. No way, unye kiama giake kiahuthirwo gukaru kuhora Rigathi wa Gachagua hena image nyingi egukirete itari njega. So Jubilee Party should speak. Nimagiru mugie terere me mwena wa opposition ye kana me mwena wa thirikari, because Moses Kuria agikigira ku ta Secretary General na bado ayo thirikari ni tukuona fiyo Jubilee Party no eke thiini wa thirikari na me hamwe must go. So Jubilee Party should come out na mere Akenya terere na Agikuyu kana mena must go kana me mwena wa kuhurana na thirikari ino. They should tell us, they should come out clear and tell us. Tondu haha hena kiihu kiumbikitwo, and I can see that. Haha hena kiihu kiumbikitwo na ni ndirona yeterere a former president no akwe mwena wa Ruto. That's a big question I'm asking myself. Tondu ni kwetu akira beu jithe umirai fight for your rights na koni yeterere ndanyita regime ino guoko no aria methe wake ni mona ni yeterere tamanyita regime ino guoko. And we can all see, ladies and gentlemen. So former president Mugathe tumuhete gitio muno ni abatie guka kwariria andu ameri atiriri o niguo kuri kiama giakwa ndikwenda kiakwo mashuru. That's how, because the only escape route andu aya mangikorwo nayo no Jubilee. Getha riri magithie thiini wa election mwaka wa 2027 magako magikia tubia twa haha matigekira ya Ruto riu makathie kuthira ya Uhuru maybe toni munene wa kiama kia Jubilee aya me thiini wa UDA. So the scapegoat kana escape route yao ni kiama kia Jubilee, because they know UDA matigera re-elect na UDA. So gwishira ni kiumanithana na kiama giki kia Jubilee asubuhi na mchana muone kana no maigire ku, but mana igira ku we andu magakimenya. So magoka mathukie kiama kia Jubilee na kiharagane oro uguo. So former president, we respect you so much. So andu maigira thiini wa kiama giaku itaisha tondu andu mena maitho na andu ne marona. Rekana thaici a former president ndena hinya ucio munene wa kwaria kumira kwaria, and I'm sure ndangenda muno must go ashoka. I'm sure about that. So no gina agikoria makombe mahua hoe thiini wa kiama kiu, because the way things are going ni turona tiega hena kaundu keho thiini wa kiama giki kia Jubilee. Kuna kitu imefichika. No riri kiama kia DCP Ixan Bogabo thiini wa Kenya region and mageri yete Ixan Bogabo Rigathi wa Gachagua it's a national figure as we speak. Rigathi wa Gachagua is a national figure, so he's an Bogabo by the way. So matigashidane nake as we speak. Rigathi wa Gachagua ne kuga na uguo neguo kuri guku ne koi podcast moni manyura iko. Anyway, thank you, God bless you.